Thabarĩ ya gũcokia wendo wa kĩambĩrĩria wa mũingĩ wa gĩcũkia Mount Kenya kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza no ĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Ũmũthĩ mũmbunge wa Laikipia ya ithũĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ agĩtongoria mũcemanio wa atwarithia a nduthi mwena wa Kamũirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Atongoria mathiĩte na mbere na kuha mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũikara thirikari-inĩ nĩguo magunĩke na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Inyuĩ nĩmumĩte thirikari, nĩmumĩte thirikari ĩmũtire gũkũ thĩiniĩ kuma rĩrĩa tũkire haha rĩ tũrahũra mũndũ na ũmwe ũrĩa twenda kũrwo tikahĩtithio. Andũ arĩa marĩ wa Munyoro rĩ matũhe ũhoro wao ũrĩa thirikari ĩtareka, na ithuĩ twĩ thirikari rĩ matũhe gĩtĩo tũmwĩra thirikari ĩreka. Hau nĩ hakati hega atĩ mũthĩ ndokaga ikĩgweta Rigathĩ ũkauga mũndũ ati ndũkagweta Rigathĩ haha ndimũgwetaga, ndoka haha rĩ ndũkagwete Ruto nĩ ndĩmũgwetaga na ndimũgwetaga. Nĩkĩ gĩtũmi? O mũndũ aragwetwo nĩ ciugo ciake na wĩra wake. Koguo akorwo nĩ Agĩkũyũ rĩ tũtige kwĩrwo Mũgĩkũyũ fulani kana kabira fulani, tondũ Gĩkũyũ kĩrĩ Kenya ng'ima, twĩ Lamu, twĩ Mombasa, twĩ Uasin Gishu, twĩ Turukana, twĩkora kũngĩ guothe. Nĩguo ndũkaige gũtwĩtithania na andũ arĩa angĩ. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ agĩtambũrũkia marĩa thirikari ya President William Ruto ĩkinyanĩirie, akiuga maya matingĩkinyanĩire angĩkorwo ndarĩ thirikari-inĩ. Kĩrĩ munge mũkindũri nĩrekĩrwo ithaka nĩma no Kasongo nĩ sawa. Aya barabara ya Kĩrũgũya ĩthiĩte People's Church bau nĩrekĩrwo rami no Kasongo. Nĩguo tusonge na Kasongo ama tufanye nini? Mumesema tusonge na Kasongo. Wangapi wanasema tusonge na Kasongo? Wangapi wanasema tusonge na Kasongo? Tusonge na Kasongo. Atongoria magĩũkĩrĩra mwaho wa mũng'ethanĩro arĩa maugĩte handũ-inĩ ha kwendia cioneki ciao makoretwo makĩhunjia ũrĩa Ruto akainũka thutha wa mĩaka ĩno ĩtano. Nĩmũgwĩtĩkĩra gũkuĩrwo akiri nĩ mũndũ? Kithi andũ makĩrĩnyaga tũtĩ andũ mogĩ tũtigakuĩrwo akiri nĩ mũndũ ona ũmwe, tondũ ithuĩ tũna akiri citũ na nĩtũĩ ĩrĩyonete yo, si ndio? Koguo tuikare tũĩ ũrĩa tũĩ. Tafadhali tusikubali kugawanywa kwa ukabila. Patanga Kipyegon, Chebet, wengine wote wameshinda. Tukianza kuulizana nguvu ya mtu iko wapi, sisi tutashindwa. Boda customer akikuja kwako unamuulizanga kabila yake? Unamuulizanga kabila yake? Ona ithuĩ nĩtũtiga igũkuo ũguo. Ihinda-inĩ rĩu makĩmagĩrĩtania na ngũ iria ikoretwo kuo bũrũri-inĩ makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano na gũcũngĩrĩria wanangĩki wa biacara. Rĩrĩa atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mathiĩte na mbere na gũtuĩkania gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩaragĩria mũingĩ, mathiĩte na mbere na gũthing'ĩria bata wa gĩcigo gĩkĩ gũikara thirikari-inĩ o ũndũ ũmwe na kũnyita President William Ruto mbaru. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.